Kiroko mucini kwa hereni ngugi turatungwo ni kana kari na gikeno kiingi na ukegwa kumakania gucanjamuka guku no gutume wire gatire na thina ona umwe indi thina wako ni kuhinyiririo ni ugima wa mwiri. Kana gaka gaciarirwo kari na ugima mwega wa mwiri indi thutha wa miaka ena nyina akiona undu utari wa mutugo kuritwa na twari kari yake amu ni kambitie kuona kahinda gake ka mweri kari na miaka ena. Ngiona agĩa na kahinda ka mweri na kari kaingĩ tondu ngiona ti ũndũ wa kawaida rĩu ngeterera thikũ yake nyone kana nĩ gegũthira ĩgĩũka rĩu ĩ nyingi makĩria thikũ yake thikũ ya gatatũ gagĩũka ũrĩa rĩu Kairitu kanini kangĩnina ngĩgaca ngĩmũtwara dispensary thibitarĩ haha ya St Joseph clinic akĩnjĩra ũrĩa ndakũrire clinic akĩnjĩra rĩu nĩ tweterere tuone kana nĩ kuona kahinda kangi ka mweri. Ni ũhoro ũkoretwo ũkĩhaũra nyina tondu na mũtwara thibitarĩ erirwo mwana wake arĩ na meciria marĩ mbere mũno gũkĩra mĩaka yake. Kuni kwa ekirwo test icio ciothe na nicio cironanirie mwana ena thĩna wa hakiri he kĩndũ kĩrakũra thĩinĩ wa hakiri gĩkomeire gland ĩrĩa ĩtũmaga mwĩrĩ ũkũre. Rĩu wona yahihinywo igatũma message kwĩ hormones atĩ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Kũringana na ataramu a ũgima wa mwĩrĩ ũyũ nĩ ũndũ ũhanĩkaga ĩndĩ na gĩcunjĩ kĩnini bũrũri-inĩ. Kĩrathi gĩkĩ nĩkĩo Njeri athomagira we hamwe na arutwo angĩ na kũringana na mwarimũ ũrĩa mũthomithagia ũndũ ũyũ nĩ ũhotometie mathomo make na njĩra nene. Mwarimu ũrĩa gathomithagia aratura nĩ akoragwo na ihinda iritũ gũtũma kaiganĩre. Kũrelate na ciana iria ingĩ nĩ koragwo ĩ challenge tondu we nĩ marakara ma naihenya ũndũ nĩ akoragwo mũkenu mũno no nĩ ũndũ wa gũikara na arĩa angĩ either kaũndũ wa sharing kana kaũndũ kangĩ nĩ akoragwo very hyper na kurakara na ihenya muno. Rĩrĩa gakinyirirwo nĩ kahinda gaka nĩ konanagia marũrũ kĩha makĩria nĩ atĩ kahinda gaka goka kari kaingĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũraritũhĩire muno na ngageria kwaria nake tondũ no mwana I try kugeria understand na kugeria no mwana no nginya make sure nĩ ageria kumenya nĩ kĩĩ na ageria kũji accept. Ndagĩtarĩ Inyathio Kibe arauga thĩna ũyũ wambagĩrĩria hakiri na hakiri icio cia gũkorwo irĩ na wĩimbo kana thundo ihinyagĩrĩria hakiri mĩena ĩrĩ. He handũ hetagwo hypothalamus. Hypothalamus rĩ nĩyo yathanaga nĩyo yambagĩrĩria rũgano rũu rwa gũciara ona nĩyo yathanaga ũhoro wa homoni cia ũciari. Gũkũra gũkũ nĩ hamwe na mahĩndĩ kũgĩa na hinya na gũkũra na gĩkĩro kĩnene mwana arĩ mũnini, icoka, mũmbĩre wa mwĩrĩ na gũkinyanĩra kwa ũciari. Kana gaka rĩ gagakũria homoni cia gũtũmaga kamĩaka ena rĩ gakarutaga kana gakonaga thakame ya mweri na warora rĩ homoni icio rĩ nĩ iratũma fallopian tube ikaneneha. Homoni icio rĩ nĩ iratũma endometrium na thĩinĩ wa nda gũkaneneha na gũkagĩa thakame. Mũira mwana akinyĩtie mĩaka 8 kũrĩ tũirĩtu na mĩaka 9 kũrĩ tũhĩ ambagĩrĩria kuona kahinda gake ka mweri hamwe na gũkũra nyondo na tũtũmwana tũgacenjia thauti gũkũra njuĩrĩ ciĩga-inĩ cia thiri hamwe na maũndũ mangĩ marĩa mwana wa mĩaka 13 ambagĩrĩria kuona agĩkũra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Mũnene.